Itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 45 nĩ kwarũrũngani mambire kumũrũrũka ũmwe thutha wa ũngĩ o nginya mahinga makiri. Muoroto wao arĩ kuoha thabarĩ o nginyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo kũnyitanĩra na Akenya arĩa angĩ harĩ kũririkana arĩa makuire mũthenya o ta ũyũ mwaka mũhĩtũku mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z. No ona matanathiĩ haraya mahobanĩrio nĩ maabithaa a borithi nditimũrano iria icũngĩrĩirie gũtharara kwa mĩhang'o ya ũkui o ũndũ ũmwe na wonjoria barabara-inĩ nene ya Thika. Marĩ na marũrũ, arũrũngania matoria hinya abithaa a borithi na mambĩrĩria thabarĩ ya magũrũ marĩ na ũrũmwe merekeire taũni ya Nairobi. No makinya Allsops makora metereirwo nĩ maabithaa methaĩte kũhĩtana nao. And since then, nothing has happened. He's not doing anything. Anatuambia tusi-intimidate the police. Who's intimidating who? Wametutupia tear gas, live bullets, kuna mtu ameumia hapa. Ihinda-inĩ o rĩu, arũrũngani angĩ arĩa mekumũrũrũkĩte kuma mwena wa Kiambu mahana thuraku kũingĩha, ona moka na itanya rĩa kũnyitana na arĩa angĩ nĩguo maingĩre taũni ya Nairobi. Onao makora mahingĩrĩirio mũthaiga nĩ abithaa a borithi. Last year hatujasikia anything, mavijana waliuawa, cases zimepelekwa kotini, but nothing is happening. Unaget? Na umse unaona ana invest, I wish ange invest kwa kutafutia vijana kazi venye ame invest kwa tear gas. Ona thutha wa kũhĩtanwo nao mũthenya mũgima nĩ maabithaa a borithi, ikundi ici igĩrĩ citinagũagũa gũkũ cikĩrwo makeni atĩ no cirĩtigĩrĩra ciatonya mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo gũkinyĩria thirikari makaya mao. 1 year down the line na bado tunanyanyaswa, bado tunakani kama hatuko nchi yetu. This is our nation and we must live the way we want, kwa sababu hii Kenya ni yetu. We are saying that we will respect the authority but we must fight impunity. Mahiga, macuba na tairi ciakĩtio mĩaki nĩyo mbica ĩrĩa yatinda barabara-inĩ ici gũkũ arũrũngani amwe magĩthara nĩguo matigekore haceke. Kuma rĩrĩa cihandire thaa 4 cia rũcinĩ ũguo ũrona bara ihana nĩguo gwatinda arũrũngani makĩhinga bara, na toguo ũrona mahiga ta maya nĩmo matigĩrĩra gũtirĩ handũ ngari ona ĩmwe ĩrahĩtũka, kuonania mĩhang'o yothe ya ũkui ngari ciatinda toro, na ũndũ ũyũ maugĩte megũthiĩ na mbere naguo nginyagia rĩrĩa kĩrĩro kĩao gĩkaiguĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ barabara-inĩ ya Thika Road, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboci.